Onaga rwa mundu gwitwo Henry Waweru. Henry Waweru ndimwitaga HSC geithĩka mũno nginya Henry Waweru na mundu Henry Waweru Polian na mundu gwitwo Grace Mwaini ndu wa nyĩmbo icio njega cia tũcanjamũra mwarikia ũhoro wa kwendia mĩgũnda na Kamau wa thahabu na Kamau wa Inoro. Rĩu nĩke tũingĩre ndereti ya ũteti mũthenya wa ũmũthĩ na ũtongoria na mũthĩ tũrarora ũhoro wa ũtongoria wa atumia na makĩria kũrĩa matũũra-inĩ. Na thĩinĩ wa studio twĩna Wangeci wa Njĩthĩ. Wangeci wa Njĩthĩ nĩ MCA wa Gatitũ Mũrũgũrũ Ward, na Mũrũgũrũ Ward kana Gatitũ Mũrũgũrũ Ward ĩkoragwo kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni, koguo tikĩrĩ Nyĩrĩ County kana Rware. Na tukwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ nginya ũrĩa bũrũri ũhana na makĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtongoria, tondũ mũtongoria kuma MCA nĩ mũtongoria wa gũthurwo na rĩ nĩ rita rĩake rĩa kerĩ arĩ ta MCA. Ũkorwo wĩ mũikari wa matũũra macio ndakũgwetera ma Gatitũ Mũrũgũrũ kana ũndũ wothe ũngĩenda kũria wĩgiĩ ũhoro wa ũteti nginya ũteti wa bũrũri-inĩ, tũrie, tondũ mũteti ũrĩa ndĩ nake thĩinĩ wa studio nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ macio mothe megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria. Namba yakwa ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Wangeci wa Njĩthĩ, mheshimiwa wa Gatitũ Mũrũgũrũ Ward, rĩu mũgeithagio atĩa kũrĩa kwanyu? Tũgeithagio ũkũngeithio ũrĩ mwega, tondũ kĩrĩ my brother. No korwo nĩ mũciari uma haha ngĩanjĩra wakia iyũ, korwo nĩ mami, korwo nĩ baba ngĩanjĩra wakia maitũ. Ũguo nĩguo tũgeithanagia kũrĩa. Rĩmwe cinganjaga tondũ nĩkĩona ndoria na nĩ wega kũria. No ũkĩrĩ mwega rũcinĩ? Ĩĩ, ndĩ mwega mũno. Ũrĩ o kuo? Ĩĩ, ndĩ o kuo na thayũ wa Jesu. Na kũrĩa umĩte Gatitũ kwĩna thayũ? Kwĩna thayũ mwega. Ĩĩ, nĩ kũhoreru. Karibu sana. Rĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka haha? Ĩĩ, nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũkũ, niĩ ndirĩ ndaingĩra. Ĩĩ. Wĩtagwo mũciĩ wa ũtugi na ũtana, na gĩtĩ kĩu gĩikaria gĩtagwo nĩ gĩtĩ kĩhiũ tondũ nĩ kĩũragio ciũria hiũ. Nĩguo. Karibu sana. Ĩĩ. Haya, rĩu reke ngũhe kanya wambe ũgeithie mũndũ waku, tondũ njiguaga mũĩ kũngĩaga kũgeithania nĩ mahĩtia. Ĩĩ, nĩguo. Geithia mũikari wa gwaku nĩgetha twanjie ciũria, tondũ ciũria iranjĩrĩria oro rĩu. Ĩĩ, nĩguo. Mũikari wa Nyeri County, nĩ ndakũgeithia rũcinĩ rwega. Niĩ njĩtagwo Zipora Wangeci wa Njĩthĩ, mũheshimiwa wa ward ĩtagwo Gatitũ Mũrũgũrũ Ward, na ndĩna ngatho nyingĩ mũno rũcinĩ rũrũ ngĩenda kũmũgeithia inyuothe nĩ tondũ mũrĩ andũ aitũ na kũu nĩkuo njikaraga. Ngeithi ciakwa cia mbere ndĩrenda kũgeithia our president, William Ruto, na njoke ngeithie our deputy president Riggy G. Kĩu nĩkĩo kĩhumo gĩakwa, cio nĩo mandutire siasa, no cio nĩwe baba witũ ũrĩa twĩ nake kũrĩa Mount Kenya. Na no ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa harĩa tũkinyĩte na harĩa tũthiĩte o harĩa arĩ. Amũkĩre ngeithi cia Wangeci wa Njĩthĩ. Andũ a Gatitũ arĩa mwathurire mũkiuga kaba maitũ, nĩ ndĩramũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tondũ wa kũndambũra na gũtũma nginya nginye gũkũ kwa Inoro. Rĩu tũikarĩte haha na Njoroge. Ngai wa muoyo amũrathime, aromũtũria na aromwenda na aromwĩka maũndũ manene. Na ithuĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũgwĩta rita rĩa mbere no gũkahana ũgĩe kanya ga kwaranĩria na mũikari waku. Nĩ njũĩ ona ũthurĩtwo gĩtĩ kĩa MCA no wĩroragĩra ũrĩa bũrũri ũrathiĩ. Ĩĩ, biũ. Ona ithuĩ tũroka kũrĩa gwaku Gatitũ Mũrũgũrũ, ũrona bũrũri ũhana atĩa wĩ ta mũjumbe wa gũthurwo nĩ andũ a kũu Gatitũ wa njĩra maigire kaba mathĩ? Ĩĩ, nĩo maugire. Ĩĩ. Ũrona bũrũri ũhana atĩa? Bũrũri, reke njuge Njoroge, ti mũru, tondũ ũngĩamba kĩondo nĩgetha kĩondo kĩu gĩgatuĩka gĩa kwĩrũgamia na gĩtuĩke atĩ kĩondo gĩkĩ rĩu no mĩrũgamo kĩrabatara, nĩ gĩkoragwo na wĩra mũnene mũno wa kwamba. Na koguo kĩondo gĩkĩ kĩa bũrũri ũyũ kĩrĩa kĩrambirwo nĩ kĩama gĩkĩ kĩa UDA, thirikari ĩno twĩ nayo, ti kĩama kĩhũthũ, na koguo no nginya tũhe bũrũri witũ ihinda na nĩgetha tũhote kĩondo gĩkĩ kĩhote kwambĩka na kĩhote gwĩtira na kĩhote kũrĩkia. Koguo bũrũri ti mũru, onakorwo kwĩna challenges irĩ kuo, no iria cia mũtũrĩre wa kawaida. Ũmenye ona nĩ kwega, tondũ ta rĩu nĩ ũrakĩonire ira ũnene ũrĩa ũraiyũrĩte bũrũri ũyũ, ũnene mũnene, na bũrũri witũ ũkagacĩra na bũrũri witũ ũkaganwo, tondũ in fact nĩ kuonania icera rĩrĩ president witũ marathiĩ na deputy wake nĩ rĩciarĩte maciaro mega, tondũ rĩronania nĩ rĩraciarire, tondũ angĩkorwo nĩ makũhota kũrehe andũ ta acio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, githĩ ndũkuona nĩ ũndũ ũkĩrĩ mwega mũno? Koguo niĩ ngona bũrũri ti mũũru, tondũ nĩ twambĩrĩirie kũreherwo maũndũ mega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na ta rĩu rĩrĩa ũronire andũ acio moka gũkũ, nĩ kuonania atĩ nginya business wise investors nĩ makũingĩra bũrũri ũyũ witũ. Kĩũria kĩrĩa Akenya aingĩ maroria, ona hĩndĩ ĩyo ũrageria kũmatarĩria nĩ kwega, ũritũ ũrĩa maritũhĩirwo nĩ ũtũũro, mũndũ kwaga kĩndũ gĩa gũikia gĩa kũrĩa nginya mũhuko, ona makĩragwo kũrĩa kũngĩ nĩ kwega, no kwao mĩciĩ na kĩrĩa maraikia mũhuko hatirĩ. Kuo kwĩna challenge, kwĩna challenge o kũrĩa tũrĩ mĩciĩ-inĩ, nĩ tondũ ta rĩu tũtirakĩmenyerete kũrĩha magoti, na rĩu rĩrĩa ũhoro wa gũka tũrĩhe magoti rĩrĩa ũkĩte, andũ no makaigua mahinyĩrĩirio. No naguo bũrũri ũtakũrĩha magoti naguo ũrĩonaga thĩna. Koguo niĩ ndingĩre ũndũ ũrĩa ndĩrarora niĩ na meciria makwa, ndĩrona atĩ bũrũri nĩ ũthiĩte wega, tondũ rĩrĩa tũrĩingĩra ũndũ ũcio tũũnyite wega, in fact maũndũ nĩ makwambĩrĩria gwĩcenjia mo menyewe. Na makĩria nĩ na nĩguo njĩraga andũ a gwitũ, andũ a gwitũ tũngĩhoka atĩ Ngai witũ nĩwe ũgũturĩria mbura, mbura mũndũ ahande gwake mũgũnda, irio wagĩa cia mũgũnda, ndũngĩcoka gũthĩna rĩngĩ. Koguo ta rĩu ithuĩ nĩ tũrakena tuona mbura nĩ ĩrambĩrĩirie kura, irio nĩ iramera. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũraririe ndeto cia mũtu, rĩrĩa mbura ĩraurire tũrahorera. Ona rĩu charities icio ũrona ciĩnacio, twĩ nacio, o ũrĩa mbura ĩgũthiĩ ĩkiuraga, o ũrĩa tũgũthiĩ tũkĩrathimagwo na tũkĩrĩmaga mĩgũnda itũ na andũ matige ũgũta tũrute wĩra, in fact maũndũ nĩ magũthiĩ macenjetie na makagĩra. Nĩ njũĩ we nĩ mwaragia na Riggy G, kana ona no mũhũre thimũ mũkĩaria, aigaga bũrũri maramwĩra bũrũri ũhana, tondũ andũ no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo magoti, anga nĩ mongererekire mũno. Nĩ mũratao maracaĩra bũrũri? Ĩ mũno. Mũkĩaria Mũno. nao? Mũno mũno, ona mena ihoru inene na muona ona makĩhaica ndege makiumagara mathaa mothe nĩ gũthiĩ marathiĩ gũcaria wagĩrĩru wa bũrũri ũyũ, tondũ bũrũri witũ warĩ ICU, ũrarĩ ICU biũ na kũrarĩ kaũndũ karitũ mũno. Na rĩu andũ aya wona magĩthiĩ ũguo mathiĩte nĩgetha macarie indo makĩrehaga na gũkũ mũciĩ, at least nĩgetha Wanjikũ akinyĩrwo nĩ kĩndũ kĩngĩtũma atige gũcaya ũrĩa aracaya. Na nĩkĩo ũronire ta rĩu ũndũ wa biacara nĩ ũkũhingũka. In fact kuma aba Kamira moka, bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkwarama na nĩ ũkũhingũka na njĩra nene. Investors kũratũraga kwĩragĩtwo ona tourist matingĩũka Kenya, na rĩu kaũndũ kau nĩ kuma ira nĩ karathirire. Mabũrũri marĩa mangĩ ĩyo na tũrakĩganwo, ĩĩ tũtirakĩganwo, tũtirĩ igũrũ rĩa mabũrũri marĩa mangĩ ma East Africa, tondũ rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũrambire gũgĩcererwo. Ũndũ ũcio ũkonania atĩ bũrũri witũ rĩu ũkũhingũka biacara wise, ũhoro wa tourist nĩ makũingĩha, na tourist moka thĩinĩ wa bũrũri witũ, ũmenye ũguo noguo biacara citũ ikũingĩha na andũ aitũ mone mawĩra. Ĩ, kĩũria kĩngĩ akenya mareyũria rĩu nĩ ũhoro wa nginya siasa cia gĩbũrũri, Mount Kenya, gĩcigo kĩa Mount Kenya, ũrĩa kĩra shape siasa cia Kenya, na makĩria kũrĩa umĩte gwĩtagwo Nyĩrĩ. Gwatuĩka nĩ ta Nyĩrĩ yendaga kũdominate siasa cia Mount Kenya. What do you think? Na no nyende kũigua woni waku. Ah, twana ũngĩciara twa nyina ũmwe, gũtirĩ gatendaga gũikaikia karĩa kangĩ, gakiugaga nĩko kende nĩ nyina, nĩko gakwa ka mbere, kana gothe kendaga kũigua nĩko karĩ mbere. Ithuĩ ta Nyeri County nĩ ma twĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ kũgĩa na deputy president, na tũkagĩa na deputy president mwega mwega mũno. Riggy G nĩ mũndũ mwega, arĩa manamũkuhĩrĩria ta ithuĩ twarutirwo mĩgũnda-inĩ nĩwe agĩtũbundithia siasa nginya haha tũkinyĩte. Nĩ tũĩ nĩ mũndũ ũrĩ tha na nĩ mũndũ mwega. No ũngĩrora rĩu Mount Kenya at large, twana tũtũ tũkĩrĩ tũingĩ, kũrĩ na Kamũrang'a, kũrĩ kana karĩ Kiambu, kũrĩ kangĩ karetwo Nyandarua, tũtirĩ na ũru, no twana tũrenda gũkorwo o tũrĩ raini ya mbere harĩ baba wao, tũrĩ raini ya mbere tũkĩikaikia, no ithuothe tũrĩ kĩndũ kĩmwe na tũrĩ ciana cia Riggy G. Na ĩ mũndũ ũrĩa hihi ũrona ũtaretĩkania nawe akiuga atĩ maica ti mega kana ti ũikaire wega rĩ, ũcio ũngĩmwĩra atĩa? To mũndũ ũngĩrora aige we ũranjĩra maica nĩ mega na niĩ ũrĩa ndĩrarora, ũngĩmwĩra atĩa ũcio? Ndingĩmwĩra arute wĩra. Reke tũrute wĩra na moko maitũ. Tũngĩtinda tũgĩcũthagĩrĩria maũndũ marĩa marĩ thirikari-inĩ, we ũkaga kũrĩma mũgũnda waku, ũkaga gũkĩra rũcinĩ ũkarute wĩra, we wĩra waku nĩ kũhũra thirikari ũkiugaga ndĩreka wega, ndĩreka wega. Gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩrehagĩra andũ kĩndũ mĩciĩ-inĩ. Thirikari nĩ kũrehe ĩrehaga opportunities na andũ magaciũkia magathiĩ makaruta wĩra. Koguo ũngiuga atĩ ũgũikara o hau thĩ ũhũrage thirikari, ũrĩkoraga andũ arĩa mathire mũgũnda rũcinĩ nĩ marĩmire na nĩ mahandire na nĩ maumĩrire. Ũrĩa ũthire kwendia mboga ciake, ũrĩa ũthire kũruta tũbiacara twake, ũcio nake no athiĩte na mbere. Koguo ũrĩkoraga we ũrĩ o thutha. Reke tũtige gũtinda tũkiuga atĩ thirikari nĩ ma kwĩna mathĩna na nĩ tũramona ithuothe, no mathĩna maya nĩgetha tũmanine nĩwe naniĩ tũgũkĩra tũrute wĩra, tũikie moko thĩ, tũmenye tũkũninĩra thĩna ũyũ witũ ha. Akorwo nĩ ng'aragu, ng'aragu ndĩngĩninwo nĩ mũtongoria wa bũrũri, ona mũnini wake ndangĩtũninĩra ng'aragu, tondũ no tũthire mĩgũnda itũ tũkarĩme na tũrute mawĩra. Ingĩmwĩra omĩrĩrie. Haya, nĩ njũĩ nĩ umagaraga nja, na nĩ njũĩ no rĩngĩ ũkaimagara nja ũgathiĩ ũgacompare rĩngĩ ũrĩa Kenya ĩhana na nginya mwathanĩre wao. Nĩkĩ ithuĩ tũtareka nĩgetha coke tũke gwaku rĩu atĩ mũrũgũrũ? Ah, kũndũ gũkũ ithuĩ mawatho maitũ nĩ twaregeririe mũno, no ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa nyonete. Ta rĩu niĩ nĩ thiĩ ndanathiĩ ngathiĩ tũ mabũrũri na kũu nja. Ah, ona 2013 no ndaumagarĩte na ngathiĩ kũndũ, no niĩ ũrĩa nyonete na kũu nja, mawatho ma bũrũri nĩ manyitirio mũno. Ta rĩu ũngĩthiĩ bũrũri ta Dubai, for example, bũrũri ta ũcio ndũngĩthiĩ ũrekie karatathi thĩ kana tũcuba twa maĩ thĩ, ndũngĩthiĩ ũgĩtuaga nginya matabarabara, kwĩna watho mũnene mũno. Bũrũri ũcio ũgacoka ũkanina kĩndũ gĩtagwo njohi, ndũrĩ mũrebi ũrĩ kũu. Warora bũrũri ũcio, andũ mokĩra rũcinĩ mathiaga mawĩra-inĩ, everybody is busy, and especially mbeũ njĩthĩ ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ ũyũ. In fact, Njoroge, nĩ tũrabatara gwĩciria ũrĩa tũgwĩka. Ũhoro ũyũ wa kũhingũraga irabu cia mũthenya, niĩ that one I can say, tondũ korwo no tũnine idleness ya mũthenya rĩ, atĩ mũndũ okĩraga athiĩte handũ rĩ, endia ona akorwo nĩ mbembe ũgũcina, ona kana nĩ cabaci ũkũrugĩra andũ, endia. Niĩ Njoroge ndatũraga ndugaga cabaci, na andũ aingĩ haha maranyona nĩ moĩ niĩ ndetagwo wa cabaci. Ndokagĩra ngaruga cabaci kĩroko, ngathiĩ thoko, na kũu nĩkuo mwathani angorire, kũu nĩkuo angorire akĩndua mũteti na njĩra ya magegania. Ngĩingĩra siasa-inĩ cia kĩama gĩetagwo GNU, na kĩama kĩu nĩkĩo kĩandeithirie. Kĩama kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte ũmũthĩ ũyũ niĩ ngorwo ndĩ mũndũ mũthure. Korwo nĩ ndaigino, korwo nĩ ndagũtarire njage kũruta wĩra ũcio, ndingĩarutirwo gwitũ mũciĩ. Koguo mũndũ ũranjigua mũciĩ gwake nĩ amenye nĩ aumire akarute kawĩra karĩa kangĩhotekeka. Nĩ ngenaga mũno nĩ andũ arĩa mendagia matumbĩ, na ingĩ nĩ ndĩmapũrũmũtaga, tondũ andũ acio mendagia matumbĩ okagĩra rũcinĩ agatara matumbĩ make, akona hwainĩ agĩcoka no akorwo na ciringi 200. Koguo wona athiĩ ũrĩa athire, agĩcoka hwainĩ arĩ na kĩndũ. Ningĩ mũgĩkũyũ nĩ augire atĩ kagũrũ karĩ ime gatihanaine na kagũrũ karĩ mũhu. Andũ nĩ metĩkĩre tũrute wĩra, tũcenjie mecirĩria maitũ, tũtige gũikara indo, tũtige gwĩciria kũnyua tũcohi tũtaratũteithia, tũkĩre tũthiĩ mawĩra-inĩ, nĩgetha mathaa ma kũhurũka makinya, hĩndĩ ĩyo tũgathiĩ kũrĩa indo citũ tondũ nĩ tũgĩthũkũmire. He mũndũ ũrakĩra ũguo akarora nĩ mwaragia na andũ ethĩ, na nĩ njũĩ nĩ wĩ mũrata mũno wa mbeũ njĩthĩ. Ĩ, mũno. Mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩkwĩra iga bũrũri ũyũ ndũrathiĩ wega, wona makĩandĩka message maratwĩra atĩrĩrĩ, aki nĩ kubaya sana, na tũtirona ta ateti aitũ kana atongoria aitũ arĩa tũthurĩte ta mara share the same concern. Hihi your opinion? Kwĩna ũritũ mũnene mũno wa ciana citũ, na in fact rĩmwe ũngĩciria ũhoro wa ciana, mũndũ ta niĩ tondũ ndĩ mũciari, mũndũ nĩ aiguaga acoka thĩ mũno, tondũ tũrathomithia mwana akarĩkia university, ũgakĩmwĩrĩra atĩ warĩkia university rĩ, nĩ ũkona wĩra. Tiguo tũkĩraga ciana citũ? No mwana ũcio arĩkia university, ona wĩra wa kũhanda gũtirĩ, gũtirĩ wĩra ona ũmwe arona. Mwana ũcio akambĩrĩria kũhangaika, kũhangaika. Amwe makĩrĩ na bahati mena aciari mangĩ manyita guoko mamahingũrĩre tũbiacara. Mwana ũrĩa ũtarĩ, tondũ makĩrĩ kuo nginya matarĩ na aciari, mwana ũcio nĩ arahangaika na njĩra nene mũno, na kwĩna thĩna mũnene. Niĩ kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ thirikari itũ rĩu ĩrebanga. Rĩu inyuĩ mwĩ thirikari-inĩ. Rĩu ndĩrarigwo ũkũria thirikari ĩrĩkũ ĩngĩ? Kũrĩ ĩrĩa ĩrĩ igũrũ rĩakwa rĩ, na niĩ ndĩ oho rĩ, tũnyite meciria ma ciana ici citũ nini magĩe thĩinĩ witũ. Ta rĩu niĩ gwakwa wondi ya Gatitũ, njuge ũguo, rĩrĩa ndĩraingĩrire kuo, tondũ nĩ ndaiguaga ruo mũno ndarora ũhoro ũcio wa ciana, ndĩracokanĩrĩirie ciana cia anake na ciana cia airĩtu, young mothers and young fathers, kwa kũrĩ makĩhikanirie matarĩ na kĩndũ. Ndĩrambĩrĩria kũmahe courses. Thaa ici tũraria nawe nĩ marathoma gwakwa, nĩ mareka course ĩtagwo hospitality, angĩ nĩ mareka beauty, angĩ nĩ mareka plumbing. Na ndĩraugire ndĩmathomithie course ici nĩgetha mwana ũcio arĩkia gũthoma course ĩyo no ahote kumagara na athiĩ kwĩka atĩa, agethe tũmawĩra. Na niĩ harĩa ngũhota rĩ, ngakĩnyita mwana ngamũingĩria, tondũ nake mwana atarĩ na course gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ. Kuo kwĩna thĩna wa ciana citũ ici nini, na no nginya tũkĩre twĩcirie gũkiriĩti mawĩra maingĩ maingĩ maingĩ, tondũ tũngĩkiriĩti mawĩra maingĩ, twĩna meciria nginya ma gwaka ndĩri gwitũ. Na korwo no tũhote gwaka ndĩri ya iria, nĩ wona onayo nĩ gũtũma tuongerere maũndũ marĩa twĩ namo, nĩ tũkũhota kwandĩka ciana citũ nyingaingĩ, tondũ kwĩna gathĩna, na gathĩna gaka no kaninirwo nĩ ciana ici cietherwo kũrĩa ciothe ingĩhota kũingĩra na ithiĩ. Nĩ twakorwo twagwĩta ũhoro wa siasa cia Mount Kenya. Ũrona kĩrĩma kĩhana atĩa wĩta mũtongoria, tondũ we mũthure, wĩ ũmwe wa MC arĩa mathurĩtwo kaunti-inĩ ciambĩte Mount Kenya? Ũrona Mount Kenya politics igĩthiĩ atĩa? Kĩrĩma ti kĩũru. Ah, wa mbere nĩ atĩ tũkĩrĩ na mũtongoria njamba, na no ta ũrĩa ndagweta hau kabere atĩ ciana cia nyina ũmwe nĩ cikaikanagia. Kĩrĩma nĩ kĩnyitanu, no tũndũ tũrĩa tũtagaga twa ciana ikũrĩanĩra, ciana ikĩrĩanĩra hamwe nĩ itunyanaga. Ũkaigua gaka nĩ karũmire nyingĩ, ũkaigua gaka kangĩ gatirũmĩte, nĩ karũma tũnini, nĩ kũrĩ karecokia. No ũhoro nĩ atĩ ithuĩ kĩrĩma nĩ tũnyitaine, na nĩ wega andũ mamenyage atĩ ona rĩrĩa ũngĩkora andũ erĩ a kĩrĩma makĩnegenania, hwaĩ-inĩ maikaraga thĩ magacira marĩ hamwe. Ithuĩ tũrĩ amwe na tũtingĩtigana, na twĩna mũtongoria witũ ũrĩa Ngai aratũheire wĩtagwo Rigiji, na andũ metĩkĩre kũmũiyũkia na ngoro njega, tondũ wona twanyitĩrĩra mũtongoria ũrĩa twĩ nake, in fact nĩ tũgũthiĩ handũ haraihu. Niĩ njĩraga andũ korwo mamũkinyĩra, mamũikarie, mamũkuhĩrĩrie, mone mũndũ ũcio nĩ wa ngoro ĩhana atĩa. Ngoro yake nĩ njarie mũno. Nĩ andũ aingĩ tũrĩ Nyĩrĩ ĩyo tũteithĩtio through kuma nyũmba ĩyo yao, na koguo niĩ nĩ njũĩ atĩ nĩ mũtongoria mwega, na kĩrĩma gitũ nĩ kĩnyitanu, gũtirĩ na mbara. No irio tũratharana cirĩ kathani kamwe. Ĩĩ, tũtirĩ na mbara. Ĩĩ. Haya, he mũndũ kwendete kũnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ twanjia kuga investors nĩ maroka bũrũri wa Kenya. Atĩ nĩ message ĩtahanaine. Actually mwendĩtie na 917 ĩngĩ karigia na rĩrĩ na 450 niguo Yeah. ndona matoya-inĩ. Ĩĩ. Ũmwe arandĩka e Tanzania na ũmwe arandĩka e Kenya. Ĩĩ. Ũyũ wĩ Kenya araiga atĩrĩrĩ, ona mũtarĩ mũranjia kuga atĩ investors nĩ maroka rĩ, mwĩrĩ nĩ ageni igana kana nĩ investor igana tũrate magathiĩ Tanzania. Haya, nĩguo ũraiga. Ĩĩ. Nake ũngĩ agacoka njĩra atĩrĩrĩ, Njoroge, Kenya iko, tafadhali usikuje Tanzania, ni kubaya sana. Nĩ tũramba kuona ta gwitũ anga gwĩ kũru mũno, tukanjia kũgoca kũngĩ na kũu nĩkuo arĩa maraikara kũu nĩ marakwĩra no no njĩra Njoro, Kenya iko afadhali, ukija Tanzania ni kubaya zaidi. Ndiretĩkania na ũcio. Na nĩ andũ erĩ matoyaine Ĩĩ. na mandĩka kũgerera ĩno ya 22488. Ndetĩkania nake. In fact, nĩ kaba gũkũ gwitũ. Ũngĩthiĩ mabũrũri mamwe wone mathĩna marĩa makoragwo kuo, no ũkore gũkũ gwitũ nĩ kũndũ kwega mũno, tondũ in fact gũkũ nĩ kũrĩ na freedom ya kwĩĩkĩra maũndũ maku, ũndũ ũrĩa ũkwenda gwĩka, tiga ũtuĩkire criminal. Bũrũri ũyũ ũkoragwo na thayũ mũingĩ mũno. Ũngĩthiĩ ũhingũre kawĩra gaku harĩa ũkũhingũra, gũtirĩ mũndũ ũkaga kũrũa nawe. Koguo bũrũri witũ nĩ bũrũri mwega, na niĩ ndingĩra andũ ũguo ndĩrakira kũmahinyĩrĩria. Rekei twĩtĩkĩre kũruta mawĩra marĩa marĩ kuo, tĩkĩre marũa mawĩra ma kwandĩkwo, tondũ rĩu citũ twacithomithirie mentality ĩmwe njũru mũno atĩ wathoma nĩ ũkwandĩkwo. Gũtirĩ na mawĩra ma kwandĩkwo. Rekei tũ create mawĩra, na ithuĩ aciari tũgerie kuonia ciana citũ ũrĩa tũngĩhota gũ create mawĩra, nĩgetha ciana ici citũ ihote kũgĩa na wĩra wa moko, na tũkĩmarera ona marĩ anini tũmabundithie kũruta mawĩra ma moko, mambate moĩ atĩ mawĩra ma moko nĩmo mega. Na in fact niĩ ta niĩ ndirĩ ndandĩkwo, tiga rĩu nĩ kũhĩtũka ndĩratuĩkire MCA 2013, ngĩnominatwo, ndĩracoka rĩu ndĩragĩthurwo rita rĩrĩ. Niĩ maica macio mangĩ mothe nĩ makwa ma kwĩyandĩka, o mawĩra ma kũruga, nĩ waigua ndahũraga nginya nguo, nĩ niĩ ũcio ndĩ cabaci-inĩ na no hotete kũrera ciana ciakwa. Koguo mũndũ o wothe ũngĩthikĩrĩria nĩ etĩkĩre nake kwambĩrĩria gũkĩria tũ mawĩra. Ndũgaikare hau thĩ ũkiugaga atĩ nĩ kũrĩ wĩra wetereire. Gũtirĩ handũ wĩra kũrĩ. Bũrũri ũyũ ndũrĩ na mawĩra, na tondũ maũndũ digital nĩ mokire, mawabici maingĩ ona nĩ kũhingwo mahingĩtwo, tondũ thimũ-inĩ ici twĩ nacio mũthĩ ũyũ ũkũrĩha thitima, ũkarĩha maĩ, ũkarĩha kila kitu, tũrarĩha thitima-inĩ. Koguo tũtiranindi wabici ici rĩu. Koguo nĩ kaba andũ merute wĩra wa moko nĩgetha tũthiĩ na mbere. Thengi mũno. Ndĩrĩa twambe tũikire tũgĩcokereria rĩu, tũgũcoka tũthiĩ kũrĩa gwaku, Ĩĩ. kũrĩa Gatitũ Mũrũgũrũ, na nĩ njenda Gatitũ Mũrũgũrũ nĩ mekũndũmĩra ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ gwaku. No. Ũguo nĩ ngũheo scorecard yaku nĩ mwĩroreri wa kũrĩa mwena wa Gatitũ No. Mũrũgũrũ. Asante sana. Thĩinĩ wa studio twĩna Wangeci wa Njĩthĩ. Wangeci wa Njĩthĩ nĩ MCA wa gũthurwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatitũ Mũrũgũrũ ward. Gatitũ Mũrũgũrũ ward ĩkoragwo ĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni, na kũu nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Niunje ba no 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 na kila kindu Tapki special. Introducing Thabki in Kamba. Tapki, kwani vambakoyu? Komalukaituuselewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively, and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Kwateni mwituzu ekatoloke. Nyendi umwenda ndikwenda umwiwa na ndikwenda kwendea na alusi ino. Ntakitale ni eetie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoo imwe tuvoa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba nĩ twabikĩwa. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Mũrĩmi wa mbembe, rĩu kwĩna ndawa ya kwĩhokeka ya kũrũa na ngũnga, nĩcio fall armyworms iria citharĩkagĩra mbembe ciaku. Ndawa ĩno ĩtagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Huhĩrĩria Belt mĩmera-inĩ yaku rũcinĩ ona hwaĩ-inĩ, tondũ nĩrĩo kĩgunyũ gĩkoragwo gĩkĩrĩa, ũkĩnine kaimana. Belt SC nĩ ironeka Agrovet nĩyo ĩ hau hanyu. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku no ũndũ mũhũthũ. Hihinya star 811 star 271 hash na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na Viusasa? Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema Mungu, asante kwa Mungu. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Thank you muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Tũraria ũhoro wa ũtongoria wa atumia na makĩria ũtongoria na ũteti gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria wa nginya kũrĩa macinani, tondũ no tũgũcoka tũingĩre kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa wadi ĩgwĩtwo Gatitũ Mũrũgũrũ ward, tondũ twĩna MC wa gwĩtwo Wangeci wa Njĩthĩ. Tũkĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa bũrũri, no he message mũratũma na message ĩyo nĩngwenda kũmĩkinyĩria mheshimiwa nĩgetha akinyĩrie nginya atongoria arĩa makoragwo nao. Akenya marauga atĩrĩrĩ, nĩ wega ũguo mũreka, noguo thirikari ĩreka, no maũndũ marĩa thirikari ĩratuonia ĩrahana ta ĩtaraigua, tũtarona ta ĩtaraigua rĩrĩ makaya maitũ. Thirikari nĩ ĩraigua, ndingiuga ndĩraigua. Kĩrĩa niĩ ingĩenda ona nĩ kũmĩra nĩ ĩgerie kũ encourage gũtũhe mwĩhoko, kũhe Wanjikũ mwĩhoko, tondũ twaheo mwĩhoko nĩ tũkũhota kũhorera, na makĩria mathiĩ macoka tũgoka tũkerwo ũrĩa kuonekire na ũrĩa gũthire, tondũ makira rĩmwe tũrona ta gũtarĩ ũndũ mareka. No ta rĩu rĩa kahũa karendirio nĩ njũĩ biũ na inyuĩ nĩ mũraiguire nĩ gwathiĩ kaũndũ kega, na no mũronire kũrĩ ikinya rĩkinyũkĩtio thĩinĩ wa bũrũri ĩno ũyũ witũ. Koguo niĩ ndingiuga nĩ kũritũ, thirikari nĩ ĩtwarĩrie, nĩ maikare magĩtwaragĩria, tondũ ona kana kangĩkorwo irio itirĩ irahĩa na nĩ kacũngire na nĩ kahũtire, nyina aikaraga agĩkaheaga karũgano agĩgokagĩria nĩgetha kagĩe na mwĩhoko na kagĩe na ũndũ wa gũtũma keterere irio icio irahĩa. Koguo tũikare tũkĩaragĩria ũrĩa kũrathiĩ, tũkĩmenyithagio ĩikarĩte tũgĩe na mwĩhoko wa gĩkĩ nĩ kĩũria kĩra border on your opinion. Gũkũ Mount Kenya magavana matirekagwo marĩkie wĩra. Ta rĩu ndĩrona Kawĩra Mwangaza ahagũrĩtwo maita merĩ kũrĩa kwanyu, kwanakorwo nginya no ndereti ya kũhagũrwo magavana marĩa marĩ hau mbere. Kũndũ gũgwĩtwo Kiambu, kũndũ gũgwĩtwo Nairobi, kũndũ gũgwĩtwo Embu, nĩkĩ MCAs ta inyuĩ nĩkĩ kĩratũma mũremwo kũrutithania wĩra na magavana, na angĩkorwo nĩ kũremwo mũremetwo kana nĩkĩ nĩkĩ kĩraria kĩngĩ? Kĩrĩa ndingĩenda kuga na ngwamba kwaria cia gwitũ Nyĩrĩ, njuge gwitũ Nyĩrĩ ithuĩ tũtirĩ na mbara. 2013 niĩ ndarĩ nominated, na hĩndĩ ĩyo ndarĩ nominated nĩ twarũire mũno mũno na gavana ũrĩa warĩ kuo ũgwĩtwo Ndĩtũ wa Gachagua, may he rest in peace, na tũkĩrũa mbara na mbara ĩyo ndĩatũteithirie. MCAs arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo ona ũmũthĩ no makwĩre ti aingĩ marĩ macoka itĩ-inĩ. Tũgĩũka gũthurwo rĩngĩ no andũ erĩ tu macokirio harĩ andũ 47. Mbara ti kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩega, no niĩ nĩ njugaga onake gavana ũrĩa wĩkuo nĩ etĩkĩre kwaranĩria na andũ ake, handũ ha ndeto ici ciumage na gũkũ nja, ĩta andũ aku mũikare thĩ mwaranĩrie, mete mũmenye ũmenye nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma makae, tondũ ũngĩona gĩkaya rĩ Mũgĩkũyũ ugaga nĩ nũme. Koguo andũ aya gũtirĩ hĩndĩ mangĩtuĩka atĩ maranegenera mũtumia ũyũ throughout, makamunegenera gũtarĩ kĩndũ. Niĩ ndĩ supporter wa atumia mũno, no nĩ atĩrĩrĩ, ona tũgĩsupportaga rĩ, mũtumia ũyũ nĩ areta MCAs aya magaikara thĩ, nĩ mararanĩria, nĩ mararora thĩna harĩa ũrĩ. Na wa kerĩ njoke ngwĩre kaũndũ kangĩ koru mũno Njoroge gekĩkaga. Andũ aya amwe mokaga kũhũrithia mbara ta ici irarũa kwa wĩra nĩ arĩa marĩ nja wa thirikari. Mũndũ wendaga gĩtĩ akĩgũa, mũndũ ũrĩ kando ũrenda gũgathurwo hĩndĩ ĩno ĩngĩ, magoka makagayania MCAs makambĩrĩria kũmahũraga. Na niĩ no nyende kuga ti wega, nĩ tondũ kaunti yanyu nĩyo ĩgũcoka na thutha. Ithuĩ kaunti itũ ya Nyĩrĩ yarĩirwo nĩ ruo rũrĩa ũtarĩ wona, tũkĩoya gavana witũ tũkĩmũtwara nginya Senate atĩ tũthiĩ tũkamũgũithĩrie kuo arĩa mathiĩte, tondũ niĩ ndiakĩrĩ mwena ũcio. No nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndarĩ mwena wa Ndĩritũ wa Gachagua Gavana ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo na arĩa matarĩ mwena wake arĩa mamũhũraga, ithuothe twarĩ o kĩondo kĩmwe kĩa mathĩna. Kaunti ndĩrathũkire mwena wa andũ amwe, kaunti yathũkire ĩrĩ yothe. Koguo nĩ wega andũ mamenye atĩ kũrũaga mbara cia kaunti yanyu, kaunti yanyu nĩyo ĩcokaga na thutha. Niĩ ndingiuga andũ maikare thĩ maranĩrie. MCAs ikarai thĩ na gavana wanyu, aranĩriai nake. Angĩkorwo ndagũkĩmwenda gũkĩmũigua rĩ, mũtigĩe mũndũ mũtũme, mũtigĩethe mũndũ mũtũmane kũrĩ we mũmwĩre nĩ tũkwenda kwaranĩria nake. Ndĩrona wĩ mũtongoria mũtumia, wĩ mũtongoria wacoka ũgakorwo wĩ mũtumia, na no ndĩũrie atĩrĩrĩ, kwĩna atumia 7 governors na rĩu ũmwe nĩ anjia kũhũrwo, nĩ gũgũkorwo ũndũ nĩ ũkũrehe thĩna makinya marĩa marakinyũkĩtio ma gũkorwo atĩ atumia nĩ maraheo mĩeke mĩnene ya ũtongoria tengĩhotoma nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũyũ? Bũrũri witũ rĩu harĩa tũrorete nĩ tũratigire kuonaga o mũtumia atĩ tarĩ minority. Tũragĩa na leadership ya mũtongoria ũrĩa ũngĩnderiba kĩndũ. Koguo haha niĩ ndingĩenda kuga mũtumia, yes, mũtumia we nĩ akĩhũthagio na akoneka ta atarauga ũrĩa kwagĩrĩire na akoneka ta atarakinyanĩria ikĩro, no ũngĩrora nginya governors arĩa othe mathurĩtwo, in fact ũthiĩ counties ciao nĩo marĩ mbere kũndũ kũnene mũno. Wĩra ũrĩa atumia mararuta nĩ excellent. Wa mbere, mũtumia nĩ arĩ tha. Mũtumia ndangĩhota kũrĩa irio ciothe aninire ciana ciake. Mũtumia ona gũgĩtuĩka kũrĩ kĩndũ arĩrĩa, arĩaga ciana ciake ciamba kũrĩa. Ũngĩrora counties, ndikwenda kũgweta ona ĩmwe, no ngwenda kuga kũrĩa guothe kwĩna governor atumia nĩ tuonete change nene mũno mũno mũno. Ona kona gwitũ Nyĩrĩ no tũkĩonete change na twĩna mũthuri. Koguo it is about leadership. It's about leadership ũrĩa mũndũ akũnyita wĩra wake. No niĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ, handũ ha kũrũa mbara ici irarũo, handũ ha kuga atĩ tondũ mũndũ nĩ mũtumia nĩ tũkũmũhũra, ikarai thĩ mwaranĩrie, cirai kĩmwe, tigai kũingata. Ũkũingatithia mũndũ this time, nawe nĩ ũkaingatithio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tareke ngũri, tondũ nĩ inyuĩ mũkorwo county assembly, rĩrĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere, rĩa kerĩ gũkorwo wĩ county assembly, nĩkĩ MCA mendaga either marĩa kwanyu Nyĩrĩ kana guothe bũrũri-inĩ hihi gavana matakorwo makĩmenya? Wa mbere, kĩrĩa tũrũagĩra mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo ward fund. Ward fund. Ward fund, tondũ rĩrĩ, mbeca ici cia ward fund, ta rĩu reke tuge for example gwakwa nĩ ndĩraheirwo 13.5 million, nĩcio ndĩraheirwo mbeca ici. Wĩra wakwa no kwandĩka kuga atĩ ndĩrenda barabara ya Gatitũ yakwo, barabara ya Mũrũgũrũ yakwo, barabara ya Thũngũma yakwo. Ũcio niĩ nĩguo njugaga ũrĩa gwakwo, na arĩa magũka gwaka niĩ ndirĩ ho, niĩ ndirĩ ho. Koguo na ngĩhũrwo nĩ andũ a gwakwa, gũtirĩ handũ niĩ ngoragwo thiĩte ground gwaka kĩ barabara. Niĩ nĩ gũka ngoka kũrora nyonage barabara nĩ ĩrarĩkire, ĩĩ nĩyo ĩno, ĩĩ na nĩ njega, ngoiga tawa ũyũ nĩ wĩkĩrwo, tawa ũyũ ũngĩ nĩ waga gwĩkĩrwo. Kĩrĩa gĩtũmaga wone tũkĩrũa mbara nyingĩ, tondũ niĩ ta rĩu nĩ kũrambĩrĩirie kura, andũ a gwakwa nĩ marenda ndĩmakĩre barabara, ndirĩ na hinya ũcio, ndirĩ na hinya ũcio, tondũ niĩ nĩ ndaugire nĩ ndaheanire bara iria cigwakwo. Koguo mũbira wĩna gavana na executive yake. Haha niho mbara yũkagĩra, tondũ andũ aingĩ nĩ maugaga we gavana nĩ ũikarire mũno ndũraka, we gavana nĩ twakũneire mbeca, nĩkĩ wetereire? Hau niho mbara nyingĩ ciũkagĩra. Korwo ward fund yacokio mwena wa MCA, mbara ici ciothe wonaga nginya cia gavana gũtirĩ handũ mangĩkorania na MCA. No ta rĩu rĩ, kũringana na kĩwatho rĩ, wĩra wa MCA nĩ wa oversight. Ĩĩ, nĩ oversight. Ũngĩkĩ oversight atĩa nawe no ũrahũthĩra rĩu ũka oversight no Nĩ haka nĩ gũkabangwo ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ rĩrĩ, wa mbere reke twambe tũheo ward fund ici citũ, tondũ ona Wanjikũ no akorwo arĩ oversight witũ, tondũ ithe tiwe ũgakiuga barabara ĩrĩa ndakire nĩ njega, githĩ tiwe ũraranga bara ĩno, tiwe ũkĩrĩ gwake wodi-inĩ ĩno. Koguo ũhoro ũyũ wa kuga atĩ tũ oversight-wo atĩ ithuĩ tũtihota kũruta wĩra tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ oversighters, hau niho thĩna wothe ũkagĩra. Twagĩrĩirwo nĩ wathurwo ũnengerwo mbeca ciaku. We gavana oversight-agwo nũ, na nĩ akĩnengagĩrwo mbeca? Nĩ inyuĩ. Rĩu nĩkĩo Rĩu nĩwona? kĩwatho, ndĩramenya Ĩni, kĩwatho rĩu. Kĩwatho ithuĩ tithuĩ tũmwa oversight-aga. We mwenyewe rĩ, ekaga maũndũ hĩndĩ ĩrĩa yake yakinya. Koguo angiuga ndagwaka bara mĩeri 2 3 rĩ, ona tũtinde tũkĩnegena, gũtirĩ ũndũ tũngĩmwĩka, tũtirĩ tũngĩmwĩka. No korwo niĩ nĩ nengerwo mbeca ciakwa, thiĩ ndĩcibangĩre, nengerwo akorwo nĩ ta senator, tuike ithe senator matigĩtuĩkaga nao nĩo matũroraga, gũtuĩke nake oke atuĩke nĩwe ũrĩũkaga akarora nĩma mbeca iria mwerirwo nĩcio ici. Ĩĩ, barabara ya Gatitũ nĩ ĩrakirwo ũũ, barabara ya Mũrũgũrũ nĩ yakĩtwo ũũ, na ĩgakwo na mahinda marĩa ndĩrenda, tondũ time nĩwe ĩrehaga thĩna. Niĩ nĩ ndĩrenda gwakangwo, na in fact ona ta rĩu tũthĩnagia gavana mũno, tũrokaga gwake every morning, tondũ wona Wanjikũ anegena na niĩ njokaga kũrĩ gavana ngamwĩra niĩ nĩ ngwendaga barabara ya Gatitũ yakwo, barabara ya Mũrũgũrũ ti njake, na rĩngĩ mbeca onake ndaciricĩvĩte. Haya, nĩ wega, nĩke nĩgetha he andũ a gwaku kanya ka ndagĩka icio ciatigara 10 na kĩndũ, twarie ũhoro wa gwaku Gatitũ Mũrũgũrũ ward. Kũhana atĩa kũu kiuma? Wa mbere reke njuge gwitũ nĩ kwega, mwathani nĩ atuĩkĩte wega, ona mbura nĩ ĩroira. Na andũ a Gatitũ nĩ maheire gĩtĩ gĩkĩ manyendete mũno, na niĩ nĩ ndambĩrĩirie kũruta mawĩra marĩa marĩ kuo, no ndihetwo mbeca kuma kaunti cia kũruta wĩra. Nginya hau tũtirĩ tũrambĩrĩria kũruta wĩra, no nĩ bangĩte ngabanga mabarabara marĩa ndĩrenda makwo, ngabanga na nĩ marĩa Wanjikũ anjĩrĩte, tondũ niĩ na ndeteanire mĩcemanio kũndũ kũingĩ, ngathiĩ ngaũria andũ arĩa marĩ kũu, ngaria nĩkĩ kĩrĩ gũkũ, na tondũ wondi yakwa nĩ ndĩkĩmĩũĩ rĩ, ona harĩa hathuku nĩ ndĩhoĩ. Koguo nĩ ndabangire mawĩra macio, tũtiambĩtie kũmaruta, no nĩ njũĩ nĩ tũgwaka barabara icio icio mũrakaya. Ta kũrĩ barabara ya Mũrũgũrũ ĩratũma andũ marĩre mũno, nĩ tũgwaka barabara icio. Imwe itikoragwo irĩ ciakwa, cikoragwo ci cia national, na koguo nĩ tũnyitanire na DMM Maina wa Mathenge, nĩgetha we ake barabara ciake na niĩ hote gwaka ciakwa, nĩgetha andũ maikare wega. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũkwambĩrĩria, ona akorwo MP nĩ ambĩrĩirie bara ciake. Mũndũ ũrĩa ũtambĩrĩirie bara ciake nĩ ithuĩ ta kaunti, ithuĩ tũtirĩ tũrakinya kwambĩrĩria. Wega mũno. Ta njĩra ũhoro wa rĩrĩ, atĩ kwĩ mũndũ ũraruga njohi akenja nginya mĩhunguru kũndũ, nderwo nĩ Wanjikũ wa andũ arĩa akũrũ. Ĩĩ, niĩ ndĩ mũndũ ũmwe ũrũagĩrĩra kĩhoto gĩa ciana citũ, na angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũndĩragia maithori niĩ Njoroge, nĩ kuona mwana agĩtuĩka mũndũ wa tũhũ. Gwitũ, itũra rĩa gwitũ Gatitũ nĩ rĩrarĩ na njohi nyingĩ mũno. Ona rĩu nĩ ngwenda kugĩra haha ti thiru njohi ĩrĩ kuo, no nĩ ndokĩrire kĩroko kĩmwe ngĩmenya andũ ndathiĩra Gatitũ ngakoraga thaa 3 kũrĩ mũrebi ũraire nyeki-inĩ hau, angĩ nĩ arĩu, nĩ marĩirwo nĩ hĩndĩ marauma irabu-inĩ. Ngĩgeria kwĩyũria nĩkĩ gĩthiaga na mbere, na ũndũ ũcio ũgĩtũma nyambĩrĩrie gũtuĩria na njĩra ciakwa. Nĩ ndageretie mũno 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 kũingĩra kuo, ona thigari igathiĩ na cindeithĩtie, mandeithĩtie mũno, ndingĩmacambia, na mathiĩ kuo onao makaga kũmenya kĩhumo kĩa njohi ĩno. No twakĩgĩire na kanyoni kega gagĩtwĩra njohi ĩyo yenjeirwo marima, marima ma septic, nĩkuo njohi ĩhithagwo manhole-inĩ nyũmba. Na nĩkuo twathire, ngĩta DG ngĩmwĩra oke tũthiĩ kũu, tũthiĩ tũrute marima, tũhingũre marima macio tuone ũguo tũrerwo, tondũ nĩ gũkĩrwo tweragwo kana nĩ ũhoro wa ma. Nĩ twakarurire njohi nyingĩ mũno ya ithano ithĩtwo kũu, na tũkĩmĩoya tũgĩthiũrũrũka irabu-inĩ, mĩciĩ-inĩ kũrĩa njohi ciahithangĩtwo. Nĩ twathire kũndũ gwĩtagwo Kandara na njohi ĩyo tũkĩmĩruta, na kĩrabu kĩu nĩ twakĩhingire kuma mũthenya ũcio. Na niĩ no nyende gũkwĩra atĩ cenji ĩrĩa yagĩire itũra rĩu rĩa Gatitũ nĩ cenji nene mũno, nginya acio arebi manyonaga makanjĩra maitũ ndũratũteithirie gũkũ nĩ tũngĩrakuĩrĩire. Niĩ no nyende kwĩra andũ aitũ atĩ korwo mũndũ no aigue handũ harendio njohi ĩyo njũru, etĩkĩre gũtwarĩria ithuĩ, nĩ tũgũthiĩ kuo na nĩ tũkwenda kũmĩnyihia, tondũ njohi ĩyo ĩranyuo ti kĩndũ kĩega. Njohi ĩkũgiria ũrĩe irio, njohi ĩkũgiria wĩthambe, njohi ĩkũgiria ũthiĩ wĩra waku, ũmenyage ĩyo ti njohi. Njohi ĩnyuagwo nĩ andũ maumĩra wĩra, na nĩ wega tumenye atĩ njohi nĩ mĩthemba, ti njohi yothe tũhũraga. Tũrahũra njohi ĩrĩa ĩtarĩ njega, tondũ njohi ĩyo ĩratũma mũndũ akome barabara, age gwĩthamba, ethiagĩre kahinda. Githĩ ti kĩndũ kĩũru? Na njohi ĩyo ndĩnyuagwo nĩ andũ makuma mĩaka 50, don't forget, ĩnyuagwo nĩ andũ a kuma mĩaka 13 nginya 30. Koguo nĩ Arĩa rũrĩrĩ magĩũka rwitũ makĩrutĩra bũrũri wĩra. Yes, nĩ rũrĩrĩ rwitũ rũrathira, na nĩkĩo ũraigua ona andũ aingĩ makiuga matirĩ, gũtirĩ na mawĩra, tondũ amwe maingĩrire njohi-inĩ ĩno magĩtuĩka kĩndũ gĩtarĩ bata. Koguo niĩ ndingĩhoya ona arĩa maranjigua, endia arĩa marĩ Gatitũ Mũrũgũrũ mũranjigua, atĩ rekei tweherie njohi ĩno ĩtarĩ njega, tũmĩeherie kaimana, nĩgetha itũra rĩrĩ ritũ rĩa Gatitũ Mũrũgũrũ ward rĩtige gũikara rĩna idolasi aingĩ mũno na cionje nyingĩ kũu cia andũ mataremenya ũrĩa mareka. Thank you. Njoroge, geithia mheshimiwa na ũmwĩre kaburi ya Mĩca, ĩtagwo Mĩca. Mĩca. Mĩca nĩ yaiyũrire na atũigĩre thoko. Ũyũ nĩ mũndũ wĩtagwo Mbũmbũĩ. Mbũmbũĩ kana Spider kuma kũrĩ rĩtagwo rĩa Mũkũrwe. Nĩ ndĩramuona Mbũmbũĩ, ndageithĩka. Ũndũ ũcio wĩ programu-inĩ, ona thoko ĩyo nĩyo ĩramba kũirigwo. Koguo mahinda marĩa gavana kwambĩrĩria wĩra, thoko ĩyo ya Mĩca nĩ kũirigwo, barabara nĩ tũgwaka cia Mĩca, nĩ bangĩte maũndũ macio ma itũra rĩu. Haya, good morning, njĩtagwo wa Rũingĩ kuma kũndũ gwĩtagwo Gatitũ, Nyĩrĩ. Njũrĩria mheshimiwa, ayuthi arĩa matarĩ mawĩra nĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa Gatitũ Mũrũgũrũ ward, abangĩte atĩa gwĩka atĩa nao? Nĩ ngugĩte o hau kabere ngĩaria atĩ nĩ ndĩrathomithia ayuthi acio, nĩ ndĩramahe kosi cia hospitality, ngamahe kosi cia beauty, ngaheana kosi cia plumbing arĩa matarakĩrĩ na gĩthomo kĩiganu. Ngacoka nĩ njoete andũ a nduthi othe, nĩ ndĩmarĩnjĩstĩte andũ a nduthi a gwakwa wondi yothe, anake acio nĩ ndĩrenda kũmahe kosi mathome magĩe na license, macoke maheo insurance, na arĩa marenda gwĩka driving ya ngari onao no ndĩramabanga nĩgetha meke driving ya ngari, nĩgetha andũ acio makorwo na courses, tũcoke twambĩrĩrie gwetha mawĩra. Nĩ ndĩraugire Ngai ateithia nĩ tũgwetha nginya tũtrori, nĩ ngũmenya kũrĩa tũriuma ngũre tũtrori, nĩgetha mũndũ ũngĩhota kwenda kũrwaragia tũindo twake ngahota kũmahe gatrori kau makahota. Gũthiĩ kũruta wĩra, ta rĩu njiguaga andũ aingĩ makiuga matirĩ na wĩra, na ta itũra rĩrĩa nyumĩte rĩa Gatitũ Shopping Center, ũmũthĩ Njoroge ũngĩthiĩ kũu uge ũhurĩrwo kĩratũ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũhuraga kĩratũ kũu. Gũtirĩ wĩra ta ũcio. Nĩkĩ? Ngenda tondũ gũtirĩ mũndũ ũrawenda. Andũ marĩ o kũu no matirona ũcio tarĩ wĩra mwega. Na ngĩenda kwĩra andũ aitũ atĩ ona wĩra ũcio wa kũhura kĩratũ ũngiumĩra hau, ũnjĩre ũkwenda kanyamũ ta kauga ũtũgũthondekere, in fact ũrĩinũkaga na mbeca nyingĩ cia mũndũ gũkĩra mũndũ ũrendia nginya Ona mũndũ mũtu wa nduthi. nduka-inĩ, ona mũndũ ũrĩ nduka-inĩ, ona nginya mũndũ wa nduthi ũkũinũka na mbeca nyingĩ biũ, tondũ ithuĩ tũrĩ junction ya gũthiĩ Kagumo College. Ndahona. Yes. Ũgĩthiĩ Nyĩrĩ taũni. Yes, Kagumo College. Farm hau. Yeah. Na na gũcoka Karatina. Mũthinga. Na gũthiĩ Mũthinga. Ũmenye mũndũ wothe ta rĩu kũraura arũgama hau auma ngari akĩenda kuoya ngari ya kũrĩa arathiĩ, ona kĩratũ kĩna gĩko no ahurĩrwo hau. Haya. Na ũcio nĩ wĩra. Wanjĩthĩ nĩguo nderwo ngwĩte mheshimiwa Wanjĩthĩ. Tũrore ndaraca ya haha handũ hetagwo Thũngũma kuma main road, ndaraca ĩyo nĩyo nĩ ĩrorwo. Ĩĩ, Thũngũma nĩ ndĩrarĩ ho na ndĩrathima ndaraca ĩyo na ndĩramĩrora wega. Barabara ĩyo nĩ ya national na nĩ tũrarĩtie na mũheshimiwa ũrĩa tũgwĩka tũgũthondeka, tondũ ndaraca ĩyo nĩ kwenda ĩrenda kuongererwo. Nĩ kathondekirwo kanini, koguo tũgũgathondeka atĩ tũkaripĩe, ĩrendwo yongererwo yarame nĩgetha ngari itige kũgwa, na nĩ handũ very risky. No nĩ tũharorete na nĩ njĩrĩte nginya mũheshimiwa. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere. Ta reke ngũrie, Gatitũ mũrũgũrũ rĩ, kaĩ nene atĩa? Ĩ, nĩ Ngana nene. ndĩrona marĩtwa marĩa ndĩrorwo ndikuona nĩ yagĩrĩire gũtinanio ĩkorwo wandi igĩrĩ. Ĩ, yumĩte marũa marũa njĩra ya gũthiĩ na caka hau nĩho yumĩte ĩgakinya handũ hetagwo Scooter o harĩa Rũrĩng'ũ. Ĩ, hau nĩho ĩkinyĩte. Wĩna andũ aigana aikia a kura? Ah, nĩ ta 10,000 na kĩndũ, ti aingĩ mũno. Ĩ, no nĩ kũnene, nĩ expansive. Ĩ, nĩ expansive. Ĩ. Okay, nĩ tondũ ndarora kũrĩa guothe kũrĩa guothe ũrorio, ta njĩra mũndũ wĩ harĩa Kagumo College kũu no Kũnene. gwaku? Ĩ, nĩ gwakwa. Na mũndũ wĩ harĩa Sagana Tũhakanĩire hau Marũa. Kagumo College na Stano. Ĩ. O Stano wa agũthi Nĩ gaki. wa agũthi gaki. Na niĩ rĩu ngacoka rĩu Kagumo College, college ĩyo yenyewe ĩ gwake. Nĩ ũndũ ũcio ndũrĩ wanyingĩra, nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, ngũrũga atĩa gwa Stano thiĩ mũkũrwe-inĩ gwa Gaba, etagwo Gabaire? Ĩ, kwa Gabaire. Na njoke ningĩ gwaku, na no kaĩria kamwe ga kilomita nini. No kaĩria kamwe, tondũ nĩ kũraiha ciraihĩte. Ciraihĩte na igatuĩkanĩrio nĩ barabara. No tetũ yũkĩte teka ithia gũthi gaki ti tetũ yũkĩte teka ingĩra hanyu ũguo ĩkamũkavu ĩkamũtigithũkania na mũkũrwe-inĩ mwena ũmwe. Mũgaĩre wa constituency icio ona ithuĩ nĩ ũtũthekagia. Ĩ, nĩ ũtũthekagia tondũ No, nĩ igaĩtwo nĩ kanja kaũndũ. kamũndũ. Nĩ igaĩtwo kaũndũ. Kĩũria kĩngĩ ndona gĩkĩũrio mũno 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 nĩ ũhoro wa arutani a arĩa mathomithagia CBC na makĩria ECD. Mathomithagia ECD. Nĩ njũĩ acio marĩ o gwaku na marĩ o rungu rwanyu rwa kaunti. Kwanja kũrĩa kaunti wĩ kamĩtĩ-inĩ ĩrĩkũ? Ndĩ kamĩtĩ ya gender, nĩ niĩ chair wa gender and social services. Ĩ. Kĩu ndigũkũria mũno, no ndakĩiguaga ũrĩa gwakĩragwo ũhoro wa atumia a Nyĩrĩ. No maũndũ nĩ mathirire. Ĩ, ona gũtiarĩ. Ĩ, gũtiarĩ atumia acio meragwo rĩ, nĩ arĩa mahikĩte Nyĩrĩ, ti arĩa maciarĩtwo Nyĩrĩ, na nĩ arĩa mokĩte. Haya, njũrĩria barabara citũ cigekĩrwo rami rĩ kũrĩa Thũngũma? Barabara ĩyo nĩ nyambĩrĩrie na ti yakwa, nĩ ya Maina wa Mathenge DMM, na in fact nĩ amĩambĩrĩirie na nĩ ĩrathiĩ na mbere. Na no nyende kwĩra aikari a Thũngũma, nĩ ma wĩra ũrĩa DMM ararutire nĩ ndĩrawonire mũnene mũno, tondũ bara ĩyo yatiganirio ũguo. Nĩ ararutire wĩra mũnene nginya aratigĩrĩra atĩ barabara ĩyo nĩ aheo mbeca. Na rĩu ũngĩthiĩ mwena wa Scooter nĩ nyambĩrĩrie, koguo aikari a kũu nĩ ngũmathaitha mahorere, na mũndũ ũngĩenda kũmenya nĩ ĩrakwo athiĩre mwena ũcio wa Scooter, nĩ egũkora barabara ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere. Wanjĩra nĩ ũhetwo 13.5 million, no cirĩ iraingĩra akaunti-inĩ yanyu? Itingagĩra akaunti citũ, Yani cingagĩra. gwaku- Ikoragwo irĩ kwa irĩ cia kwa governor. Koguo ũcio rĩu nĩwe na executive yake nĩ hĩndĩ marabanga. Nĩ tũramaheire wĩra ũrĩa tũrenda na finance bill na onayo nĩ ĩracainirwo. Koguo rĩu mbeca icio nĩ ikwambĩrĩria kuma na wĩra nĩ ũkwambĩrĩria kuoneka ũgĩthiĩ ground-inĩ. Koguo akorwo nĩ matawa marĩa ndĩraugire mekĩrwo nĩ makuoneka, barabara ĩrĩa ndĩraugire ĩthondekwo nĩ kuoneka ĩgĩthondekwo. Nĩ kĩrĩa kĩangenia nĩ atĩ anake nĩ marakena mũno. Nderwo ngũcokeria ngatho nĩ anake atĩ nĩ arekire nĩ kũnina kacohi kau mũndũ aranyotaga nĩ gũkona. Ĩĩ, nĩ ma ũhoro wa ma, na nĩ njohi njũru mũno ĩyo. Kũheaga ciana citũ ithano nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Andũ nĩ metĩkĩre tũnyitanĩre nĩgetha tũnine njohi ĩno cuari. Nderwo ngũgeithia nĩ neighbor waku wĩtwo Rose kuma harĩa Nyĩrĩ thoko. Ĩĩ, nĩ ndamuona, nĩ ndakũgeithia Rose mũno. Ĩĩ. Wanjĩthĩ wĩ mwega. Nĩũrona tengĩkorwo tengĩatũranio tongenda Gatitũ rĩrĩa kũrĩ ũhoro wa delimitation, wandi ĩno yatũranio? Ah, ti nene ũguo. Nĩ andũ ĩtarĩ aingĩ no nĩ nene. Ĩĩ, no ti nene ũguo, ndĩrĩ na percentage nene. Ĩĩ. Haya, mheshimiwa Wanjĩthĩ wĩ mwega, barabara ya kũndũ gwĩtagwo itũra rĩa Corongi Ĩĩ. Na nginya ndĩrerwo atĩ nginya matũra mau ũici nĩ mũingĩ mũno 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 mũno. Ĩĩ, ũici kwanza rĩu nĩ ũthiĩte na igũrũ mũno na ũkaingĩha biũ biũ biũ, na ũndũ ũcio nĩ tũraingatana naguo. In fact, no nyende kugĩra haha twĩna OCS mwega mũno ithuĩ ũrĩa twĩnake ũmũthĩ ũyũ, na nĩ arageria gũteng'erania na maũndũ macio. No rĩu naguo ũici ũyũ ũtũgarũrũkĩte rĩrĩa thigari ireciria nĩ ũtukũ, andũ aya magoka kũiya mũthenya. Andũ aya tũrandĩka mĩciĩ-inĩ aingĩ ao mokaga rĩngĩ mũndũ akoywo ona ndarĩ na kĩbandĩ akũneana, koguo mũndũ ũcio ona ndaramenyekana kũrĩa umĩte. No nĩ tũgeretie mũno, tũmenyithĩtie OCS, nĩ tũthondekete groups cia itũra, o gatũra twĩna ngurubu twĩkĩrĩte nginya OCS na sub chief na chief witũ, nĩgetha kaũndũ kaumĩra gakandĩkwo hau tũgagateng'eria. Na koguo ũndũ ũcio nĩ ndĩrona nĩ ũgũthiĩ wega na nĩ ũgũthiĩ ũrĩkĩte. Nĩ wageithio nĩ your fellow MCAs na makĩria Kĩrũga wa Thuku. Ĩĩ, nĩ ndageithĩka. Mheshimiwa nĩ akena mũno. Ĩĩ, Kĩrũga nĩ mũrata wakwa mũno. Turutaga wĩra nake na ndĩkamũtuĩka mĩtĩ ĩmwe nake ĩyo ya gender akoragwo thĩinĩ wayo, na nĩ mũndũ aggressive, nĩ arutaga wĩra wega. Ĩĩ, na andũ aingĩ nĩ makena mũno. Nĩ ngwĩciria nĩ magwĩtaga Mathĩ. Ĩĩ, njĩtagwo Maitũ. Ĩĩ, manjĩtaga Mathĩ. Ĩĩ, wacoka kũu geithanie na andũ nĩ makena mũno. Nĩ ngũgĩikara ngĩgwĩtaga, ndona nĩ ũracira wega. Nĩ thengio mũno, na itanarĩkia nĩ ngwenda kũgeithia andũ a gwitũ othe. Kwĩ mũkawa wa harĩa haitũ Gatitũ wĩtagwo Davenue, kamũkawa kega mũno. Njoroge, ũngĩũka Nyĩrĩ ũigue ndũkwenda gũkoma Nyĩrĩ taũni, ũke hau Gatitũ, Davenue nĩ kamũkawa kega mũno na nĩ kamũkawa karathiĩ wega. Ĩĩ, koguo ngĩhĩtũkĩra nĩ ga itũra rĩakwa, nĩkĩo ndaria, tondũ nĩ ga itũra rĩakwa rĩa Gatitũ. Na nĩ ngwenda kũgeithia andũ aitũ othe harĩa othe maranjigua. Ona no ngwenda kũgeithia ciana ciakwa irĩ bũrũri ũyũ kana irĩ nja harĩa maranjigua, na ndamũga Ngai amarathime. Nĩguo no maũndũ maya ma kũhe andũ mwĩhoko nĩ ũgũkinyĩria Rigiji. Ĩĩ, biũ, biũ, biũ. Njamba njĩthĩ nĩ irakaya mũno ikaiga atĩrĩrĩ, deputy nĩ marenda deputy amete maikare thĩ mamũthikĩrĩrie, nĩguo manjĩra ĩra mũhecimiwa ũcio nĩ maragia na Rigiji mamwĩre nĩ kũritũ maisha nĩ kubad. Nĩguo. Kĩu nĩkĩo kĩngĩra marauga. Nĩ tũkũmwarĩria. Yes. Ĩĩ, nĩ tũkũmwarĩria. Thank you mũno, Kamau. Yes. Ndũgakĩũria wĩnakĩo kwĩ mheshimiwa wa Ngeci wa Njĩthĩ, mwe MCA wa Gatitũ Mũrũgũrũ ward ĩrĩa ĩ Nyĩrĩ taũni. Thengio. Wa mbere ndĩkĩmũgeithie na ngwĩre nĩ wacokerio ngatho nĩ my brother in law tagwo Timothy Ndĩritũ wa Wacira. Anjĩra we wĩ MCA wake na ũkinyĩre hau ũkinyĩire. Thank you mũno. Koguo nĩ ũratambũrwo na wĩra ũrĩa ũrakĩruta kũu. Asante. Na nĩ weka wega tondũ nĩ watheria atĩ mbeca cirĩ o kwa gavana, tiwe ũnetwo. Ĩĩ, ti ithuĩ tũneagwo. Tondũ tũngĩoka gwaku hwaĩ-inĩ Aca, ti milioni ithuĩ. icio 13 twĩre ũrĩa ũkũgaya. Ĩĩ. Ĩĩ, koguo nĩ Ti mawĩra ithuĩ. cigaĩirwo. Ĩĩ, nĩ mawĩra ikoragwo igaĩirwo. Nĩ wega. Ĩĩ. Ataramu a ũtonga wa bũrũri maroiga tũrathĩna nĩ ũndũ wa mũkoroko wa thirikari ĩno, tondũ thirikari ĩno ĩna insatiable appetite ya tax. Igoti rĩroywo nginya mũndũ akĩendia tũnyanya ũkerwo rehe ona ũtarĩ ũragũrĩra mwana mũgate. No wĩtĩkanie na ũguo? Ndingĩtĩkania na ũhoro ũcio, tondũ ona mabũrũri marĩa mangĩ twanacera rĩ, ona kuo nĩ tũkoraga andũ acio nĩ metĩkĩrire kũrĩha tax, na andũ acio marĩhaga tax na nĩ mahotire gũthondeka maũndũ mao wega. Na nĩkĩo ngĩthiĩ mabũrũri macio mangĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno maigananie na nginya yuthi ĩkĩona wĩra. Bũrũri witũ nĩ hĩndĩ tũrarutwo ũhoro wa kũrĩha tax, tũtiroĩ, koguo tũraigua ruo nĩ kũrĩha kĩndũ tũreciragia atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Koguo gũtirĩ na mũkoroko. Kĩrĩa tũreka nĩ wĩra tũrabangĩrwo na tuonio ũrĩa atĩ no nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokia kĩndũ. Twaruta wĩra mũndũ akarĩha tax, na andũ metĩkĩre tũrĩhe tax. Ndakũria kĩũria gĩa gĩbũrũri tondũ kĩrĩ mũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũmũthĩ ũyũ ũngiuma nja ya Kenya ũgĩcoka na tha ĩyo yaku thaka ũguo na mbete ĩyo wĩnayo njega ũguo, ũkĩrwo wambe ũmĩrute ĩthimwo ĩrĩhĩre igoti? Ndĩiguire ũhoro ũcio nĩ ũratuĩkire ndũgũthiĩ na mbere, ndũrathiĩ na mbere ũcio. Ĩĩ. Koguo twĩ safe. Ĩĩ, twĩ safe, ũhoro ũcio ndũgũthiĩ na mbere. Tũtingĩhota gwĩtio thaa ĩrĩ guoko. Kĩrĩa twĩkaga no kũruta, mũndũ arutaga, ũgacoka warĩkia kũhĩtũka hau ũgacokerio thaa yaku ũkainũka. Yakĩra 75,000. Ndeto icio ti cia ndikorwo nĩ bambĩte icio. Ndeto cina kĩrĩa. Ĩĩ, biũ. No kwĩna Ĩĩ, nĩ mwĩhoko. kwandĩkithio no ĩĩ, kwĩna mwĩhoko kwĩna bũrũri ũyũ. mwĩhoko nĩ gũkwagĩra warora. Nĩ gũkwagĩra, nĩ gũkwagĩra, no Kamau gũkwagĩra we na niĩ twaruta wĩra, tũgwe mawĩra-inĩ maitũ, tũtige gũcũthĩrĩria thirikari. Mũndũ harĩa angĩhota kũrutĩra kawĩra gake arutĩre ho, hau noho ũrĩona maũndũ magĩũka wega. Thengio muno, thengio muno Wangeci wa Njĩthĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na twaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũtongoria na makĩria nginya ũtongoria wa atumia. Nĩguo. Na ngũikara ngĩgwĩtaga haha. Asante. Hau nĩ tũgũtiria Asante tabarĩra itũ sana. ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũciũ, tondũ ndĩrona mũthuri ũgwĩtwo Joe Nyũtũ, senator wa Murang'a, nĩ ũmwe wa panelists arĩa megũkorwo tabarĩra-inĩ ya Kĩmũrĩ. Kĩmũrĩ gĩgũcokereria thutha wa niĩ gũthoma mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Kamauga ũhoro Nĩguo. na hingo cia nĩ wacenia nja, nĩwona ta kurĩte? Na Nĩ wacenia, nĩ ndona ta wacũthia nja, nĩ kũraura. Aca, guo nĩ kwega, nĩ Ti ta kwega. ira. Na tondũ andũ a Kĩmũrĩ megũka ndoima rĩ, wĩre Ndĩritũ na Njenga morie senator Mheshimiwa Joe Nyũtũ kuma kũrĩa Murang'a atĩrĩrĩ, araregire nĩkĩ gavana wa Meru Mheshimiwa Kaira Mwangaza acirithio nĩ kamĩtĩ? Araregire nĩkĩ? Asante. O. Kĩrĩ ngũria. Thank you very Gĩtũmi kĩa senator wa Murang'a Joe kũrega. Nyũtũ, Joe Nyũtũ, asante. Kĩrĩ ndandĩka. Thank you. Thank you.